No wena tumira mutata kama. Ndeigua waigwe tiga matharau we. Ti matharau ukina tumira mutata kama. Muhurire thimu mwe turicera we. Ndikinya mbegoro ni kitha ngwande mai. Ai yasa we tiga we. Tiga we. Hapo ina gafua head kenya. Muhurire thimu basi. Hena Umwera na mugeni. Hena ribu ndiraiguire. Waiguire atia? Eno theci yaku ndiragucia wega. Kingusagusa. Unaona kuma hapa? Kuma hapa kile pale ile. Ndio kama kaigani. Nguma kwako. Kuma hapa. Nyama na gatini kia. Orera atiriri. Turukia we muti uyu. Tumitware nginya. Giya bube gatina kala kabuti uyu. Kuguru mekatiriri. Mekatiriri. Ninge gigusia gware. Nawe ndogikaga ati. Duki thondeka yakria. Kahip karia. Kana ndobere nyambe ndikie. Ndobere nyambe ndikie. Ndikana tuta. Ati. Nani urutaga wira wega. Thank you. Ningena tondu ona bale ora thondekagira ng'ombe. In fact ni very professional. Ewe ndeke akutagira uguo uthithio no na binya kwa riu ndu binya ucoka rugito. No ndeke ngwire ona ta muciari. Kuri o kaundu kathumburaga gaku. Kariko mami. Ukubiririe miaka 35. Nima. Ndikira mwanake munini. Ai, ona kuya ta wetungumania kinio. Imagine atiri no na ni mundu ekaga ati ungitara miaka iria wi nayo ri wage kumitara na reality ri tamenya no ukoro kibenia. Hari for example ri tuge una miaka yo 35 gia muiretu. Wage muiretu ri ona ngigia ndari. Na imagine riu ni ta mwaka mugima ugikigia kana kaguo ukona miaka 36 niguo. Gaciara waikija miaka 5 ina miaka 40. No ugakathomithia no kuru waku. Niguo. Ndiko tugurega ni ketha riu. Riu ni ona njugaga atiriri. Ona kono no one muiretu wina kana ri. Ti muru ni. Minyoka. Asa. Tinyoka ndikita nyoka Ndikita nyoka. Kiru ati ndikira muiretu. Ona ungiona wina kana ri. O sawa. Umenya thina ni riri mami. Asa ti thina ndukarie boro wa thina. Ni thina mami rekigwira gema. Namba ni iretu matinyendaga. Niki. Mugaga ati bithoni. Ati ni nemo kwahana ni iretu. Ai ni gukiremo ni Mr. Lima. Mane remaga. So kwira mundu ni umwendete. Ninge mami riu ninge mami ndabikania. Ninge mami ndabikania ugutigona uguko ugu no kiro wiki. Saka atirire ni ndendo obikanie. Mwenye tutotire ikaranga nake muci kana ciana igoka ikanjerera. Ona muikara ona wira na ku uthie na ku ri. Ni mami ndarigire wira niketha ndugatuke ati ni gutuka disappointed uguko wiki. Yasa. Muturire waku uko kithuka ni ndo ni riu ni ri ohoro ni sawa ino ni jetereire gukura ngure muke mukingariuraga una mami riu ndagutiga riu riu angikoru riu ingikia guciaro ungikia kurera ruciaro rwaku imagine you are my only son Duma mire ndate utati ni ndenda tiriri ona ungiona kana mutumwire twina kana kamwe ndo eri ucio acio makoro mari desperate mwitu wena kana kana ona twiri no twiri tigana tu mwitu at least wena kana ri ucio ne kumiriria ucio ne desperate bado aikoro angia nini ni mararega ri tigana na tutu turekira tukinyite bau ura mundu urite thina mundu wina mwana araka ati egukuona one ta ngai wake etha muiritu please sawa ona kani kwenda kathoni gaka kanjo kuona sawa kidi ethere mundu mami nyingi ya na ndiona kariko tikoruko ndikona ngona tongi gakora nyumba nguigeire ko no riu kira tanginagia ni muniro ucio wa ugo wina ugo ni nawe na obina gatambata ngolimu sawa turikia bogo mami ni ngumagira town thaicio ingi kana ko ti ugo tondu mbura ni rura wato tukirikia tukirutira ucio ucio basi no riu ri tuthiire haha ona te bari tutamenya sawa rekite tukiatirire rekite turikia bogo ni mbere town kuni ndokada kuni no ni wanyita ura ndirenda indanyita mami na ndoke menya ngate ogorocio watha kore kora ngugura ngwende ndikanyiti gakore gwaku no tiga thoni gathoni asana umikora kaura thondeka atia kire ti kwamba gucimba cimba gatiri nigetha tucoke tumbe sawa turikia riu nikio neki giakwa ri ni gukura mutumia
na ndakurora uguo ngona when you meet the qualifications ya mutumia ndirenda ndio kana uko jitikira riu ngai tiga itherwe mamu wanyu aciari riu marakirega niki imagine de miaka 34 thaisi ndio mundu mimi ni kijana mdogo unaona so mimi ndira mtu kwa ajili ya maisha nake mtu kuirana nake mtu gwikurania nake unaona na ngikurora uguo ndona uthiete muno wira kindu 32 hau uguo tego ndekwa ni kibandi ona gibandi gitie na bata ni ndira tu o kuigwa your word kindu 32 uguo runi kiria gwika ri ni ngo introduce guthi gutwara kwi aciari makwa go introduce na ni njui matingirega unaona nimego jitekera ni marakirega niki mayukirega niki twaria ma na rigo ikire tu thaka nyokia ndira kuona ngaigua nguria kwe gituma tuma wacha simi nataka tu wewe kaula ki brush niki baby ko brush niki kuigua thoni urigua thoni niki tu faradi kienda uikoro hanikire uraikoro no ni uraike mundu ena ciana Hati thina ucio no ni mwega mundu na experience unaona experience ya maisha na ciana sigana atwana twiri kena miaka igana na miaka igana kedo oti ukinyite kiria 20 tukikaire tukanini muno basi awekere tukani ka teenager nego yomenya na nditi ni ndikona mwana by the way afu die mundu maya die dameka ile kama mundu maya koguo die na mwana umetete una mama itwelie koguo ni wetekera ciana ciakwa ni as long as nimekuni respect na manyeta de baba wao no ti akuru muno nego ti akuru imukuru kumakira kidogo yani we mukuru no te mukuru no magwite baba by the way no mago nimekwe kiria gitio iriki mwake munini unani ikaidekina rira mzai ndirege ya papa itu ngira tutigire kama migunda kuri uguo mugunda afu de muthomu bado ni muthomu ndi muthomu runi kire ndirenda ri no mundu megikara ho na mamu wakwa amu ya maragi uguo mako akumu keep company aya korakira kugwira na tia mitigo twi barabara urona atia wire jinokaga rimwe urasoneka niki ngire mundu kana wira mundu ungi asa di na mundu ungi tutigwithie uthi kwani urire mami ni ndumuhurire ndimwe ni roka no wina tumira mutata kama Gaigwe tiga matharau we ti matharau ukina tumira mutata kama muhurire thimu mwe turisera we ndikinya begoro ni ketha gwad mai ai yasa we tiga we avu ina rafua head kenya muhurire thimu basi umwera na mugeni hena ribu ndiraiguire aiguire atia ndiro atiriri no nginya ithambio ni hako maguta yani kindu kiendera yani wena ikata cigana cia mugunda ithano kai umenye am the only child wona ciana citu tugikinya tuguthomithia ciana no twendie umenye afu meida kwa atiriri ni ndi muthomu nona niki giki aciari akumena kio twina mugunda ndenda immediately wahiki uguo twambe tuneo title tukana nacio muko ni ndo aciana yego ne tina thina yego ni you am in control isi nati ciakwa ini kisi nati cito nawe ini okay tirige cito nawe as long as niko jitikira ni ndina thina ni ndakiwa ni kucera ginya muci ndukijario ndorete ni ndakwira atiriri ndariria ndorete ndakwira atiriri oh no ndakwira atiriri ndakwira iretu ndakwira atiriri ni ndetikira uka kwanyu na ni wetikira na ekujoana ciana ciakwa ciana igiri na ni boys na aciari kumajitikira hau tonio mugunda itu tonio eka citu oko kwina ng'ombe tu oko ni turagairwo ng'ombe tugairwo ng'ombe oguo ona tu basi makomegerega uka atu basi makomegerega ki ndio tagato oguo mundu maikarite ku uguo tio githirikani na muti ona ni kavo githirikani na nina ngorea uigue kuria kundu ngwira hura irahura Maita 21. Maita 21. Yeah. Irahura uguo. Igahurira mami ndimwe atiriri yana mugeni. Uhurira. Amwe ni mwega muno. Adare maundu maingi. Hello mam. Kwana ndia. Igithinda kwite ndina kaitu drone ya hogo. Nike tukega nike tukiru. Ikena children. Ni ukarihe. Atu nini? Ina nito atu nini. Nikaire tugathaka muno by the way.
kire tukega kahori gatire na maundu maingi o tuyaka nako asa ni kega Shadele msalimia surprise ndio kulera kwa surprise thanks mami okay sawa tudi netekira we mana tugathi kujika ndikwenda thoni mamwana wakwa ni o karia gakwa ka mumu ati ngakenera Ngai ati akundehera muiritu na njire ni muiritu pio riu ona wega ni atiriri ndanjire guka kunjukaria wega ni atiriri riu guoya uria uraturaga naguo ni wathira ni mundu no amake no niguo kaĩ ndagĩire kĩogo mwathani ona to we uria atiriri ukaya akihikite kundu ndu arume ni kaĩ ahikire nĩ kũũru nĩ kũũru nawe irio ici irugĩtwo ikarugĩka ũcio mũhiki ekũrĩa ici gĩcũne ona ndangiuma gũkũ na andũ atĩrĩrĩ ngũgĩkena atĩ ona nĩ ngakoragwo ndĩ na kairĩtu tũngĩkĩaria nako narĩ tũraikaraga ũru we nĩ arathethũkangĩirwo rika rĩake rĩothe rĩgĩtĩtwo baba nĩ nginya twana tũtatũ karibuni karibuni sana. Akia maitu. Okay, hiyo. Akia maitu. Akia maitu. Karibuni. akia maitu Oi, mathengio nĩ gũka. Maikare haha. Maikare ho. Karibuni. Thank Nitwakinya. Karibuni. Ayi twakorwo twauga tũrĩa karanji. Okay. Njĩtagwo nyina waigua. Oh. Thank you. Na kiretagwo Warigia. Evelyn Warigia. Evelyn Warigia. Na niwe mundu rekrakio. Nake nĩ mũtumia mũrata wakwa wa itũra. Okay. Etagwo Gacani. Mambo Eva. Poa. Niko nice. Rutigo twakinya nigetha tukiati. Ndakena. No na ndina nĩ twagire ciugo. Niki? Tukena. Nĩ mwega mami ndogia ndikikuguithia. Ndogia ndikikuguithia. Gaka niko. Mase ekate arĩrie irio cia ageni. Ndariaga muno ati mami. Ndakwamba kũrĩa. Ndikana nĩ hienda ndidakuna nĩ hienda. Wĩrĩ tumatuko ici menda wikara mekĩra me. Nĩ twĩhokeraga. Ndagĩkaga na te. Ngĩokire nĩgetha nginya ona ndege ĩgĩkue. Tũtigakĩigwo. Ngini kuri gwake ndũndũ kameka kwĩhuta gũthiĩ. Urugari. Kwanyu nĩkũ? Ndi wa Nyandarua. Kwa waru. Na kĩrĩa. Ana rĩu thikũ ici nĩ gwacenjirie. Nĩ tũhandaga nginya mbembe. No wakuithia kĩndũ. Cute. Atĩrĩrĩ. Atĩ kwanyu nĩkũ? Nyandarua. Thikũ ici tũkũragia mbembe. Ona kĩrĩa. na ngano. Ona hena andũ magerire kũhanda rĩrĩ. Marigũ. Itũngũrũ nĩ irakũra kũu, nĩ ikũraga. Ni nginya kĩrĩa. Gwitũ akĩguo haya, akĩguo itũngũrũ ciumaga. Na mboga. Tarũgama. No marũgame. Ndũgame mama. Wajĩra auntie. Auntie. Ika mbali hivi. No ũthiũrũrũke. Wĩna wa mĩaka ikara thĩ. Ikarathi. Kadebe. Waigua. Nĩakwĩrĩte wa mĩaka igana. Nĩakwĩrĩte nĩ Wendo itũ tũtirenda kĩndũ kĩroka gũtheca theca. Ndio mĩaka. Wendo itũ rĩ, ndũroka gũtheca thecwo. Nĩ ndaimono kana kĩndũ o gĩothe auntie. Thengiũ.
Ande na ciana igĩrĩ. Two child. Ciana ti. Mwana mũru no wa ngarĩ. Haya mũrĩithagia nginya ndogi gũkũ. Oh. Anĩ njega nĩ rĩa nyama. Wauga wĩ wa Nyandarua. Nyandarua. Na wauga mĩaka mũtirarora. Ai wendo itũ tutienda rĩrĩ. Okay, ni na my babe. Turugire gũtikae kĩndũ kĩngĩtũingĩra. Kĩndũ gĩgĩtũtigithania. Nginya aciari. Tondũ wendo itũ nĩ wa ma. We want to be separated by only the. Nĩ ũrĩ kana. Nĩ twana nĩ ndĩmwĩrĩ nĩ oĩ nĩ ndĩmwĩrĩte. Twĩna twana twĩrĩ. Kana gakũrũ kana mĩaka igana? Ena mĩaka 20 years. It's okay. 20. Tondũ wewe wĩna mĩaka igana? Ndikinyĩtie 40. Kuringana no kumuciarĩra bado ndũĩ ciana ti ngarĩ atĩ kana mwana nĩ nyoka gĩkĩ nĩwe wagũithia hau we ũkĩruta nyamũ ciaku hau Ndehe kibande giakwa niki kira kwa nini sasa wanisumbua nini mbaya sasa sasa bebu hii madharau gani sasa sasa hapa ndio naolewa kweli niki kiu moroire sile mtarau dha niki mamire ucia mutumia kwa tiko gwake kwa ndogania akire giaki riu ona no ona gitire no horo kana kwa ndatugite tukoe atiriri tondu we mukuru nginya kuri una miaka ta 25 akina miaka 35 kibande kiu ni giakwa akina miaka 32 uyu oya miaka 50 bali ni warigia na niguo kiandikite atiriri ndoire kibande kiu ni undu wa maundu maria mbae mari mbere yakwa nyenania wona please ona thio rakioneka wi mu okay ndi mukuru muthuru wakwa ndona ndi mukuru ni ona kiria wikite ri ona kikaire ona kiria wikite kiheti giki ri kai muraki ni mbere ya muthuru wakwa muthuri uriku ona mwana witu ucio ni rukenge mbere ndona kurekera ngwa wikirite tukwa ciana ri we ona we mukuru kungira na wa ndicira onawe riu atiriri ucio uyo ona kiri mukuru kungira oya mami tutarakira ura miaka madharau gani waigwa njira kana one 35 ni madharau gani kanjira atiriri ucio ona ndego gikua gutigio ona ni atiriri guora ona riri ona no matikua uguo reci ona gikinyite ona meno ona kwera uguo uri ngima nakio tukuhe gitio urie ai mami tie kuru sasa ni kwa abana niko muramuone niko mutaramwenda wewe ni wana kibandi hii ni matusi gani niko mutaramwenda niko mutaramwenda ndakuria atiriri wewe ni wona kibandi atakimukuru uguo niki mundu akivenanagia nginya kibande-ini ndakuria atiriri kwisikinya ukina nginya photoshop ni heo hiyo tupeo chakula basi ndakwira atiriri kanua oigwa kanua muge urakugura kana we uramugura ni ni ndiramugura ona korwo ni ndirenda kugura no ri citakindu ta giki tukima utumami ya kujeta kindu tonde mundu kindu ni kindu ndi indo iria ciendagio nduka-ini thoko ona wewe thoko ni ndirenda kurugura ta giki akimuritu mami ndakwira uyu na ndangigia ndenda kuria atiriri niki itari kumia inde ya ndari ya mwana menopause ni kuwa atia niki tu uyu mami kiegwete kindu kiothe kira angĩkorwo maheni oĩ ndĩmũrambanirie na mĩaka rĩ nĩ athiĩ nĩ ũkĩrĩ athiĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkũ ndarĩ na wĩikaro asa mami nĩ mũtumia wakwa na nĩwe ndĩrenda aya gĩthiĩ ndũkana mũrĩa rĩ ũngĩkĩthiĩ na kũu amuka wende aenda wapi aithie winkũnyingatĩra mũtumia mwana mũingata ũyũ ngũtuĩka wa hũra ũmwe na mũkũnjĩtĩkia nĩ gũgwĩthamba reke nyume reke gĩa thayũ reke nyume magathiĩ ũkahũre tatũ reke nyume gĩa thayũ nĩ ndũ wĩno atĩrĩrĩ kana ũkwendaga gũcimuaci ndiamũtiga nĩ mũthuri wakwa atĩrĩrĩ mami akigwo kĩbande kĩu gĩtagĩ gĩake aca kana ũkĩte gũtũhenia tũkene atĩ wĩna mũtumia ũcoke nĩ kaba warie ma mũtumia wĩna mĩaka 53 akinyĩte nginya menopause ũcio na gũciara ti mũkũrũ ona nginya gũkũ nĩ mũhũ nĩ makeup handũ imũthakaira nĩrekũmũcamithia makeup nĩ kũthondeka ũronire gũkũ twero ũragĩa ngoma ndũgatũticĩre ũcio ndakwĩra ũgĩe mũtumia werirwo gĩra ireke ndakwĩra ũgerekera kĩndũ ona tiga moke mbikia arĩmi angĩkorwo we na ereke gũtige gũkinya hau
Aikora mundu nginya ni mukorokongera. No riri tigana Enda na kindu. tiga haraka basi. Ataraka. Ndukire mumeti ukiniharakisha basi. No nĩ ũkũrire no tiga gũteng'era kĩrĩa wakora bara. Reke twĩtĩkie nĩ ũkũrire. Kuni irio. Ũrenda irio nĩ ũkũrĩa. Ndiwĩkĩrĩre. Ndiwĩkĩrĩre irio. Ona ũrĩa Kana nĩ kũrota ndĩrarota hihi nĩ gĩkĩu wema. We. Mundu mũkorokore nyũkwe. Kora mutenagira mundu maundu mega Maũndũ mega gĩkonia ta kĩu. Nĩũkabona na kũu. Ona ndũkahote kũrĩa irio. Mundu Ona mũbĩa nĩ atũire. mundu ranunga ũkũru. Ini itiga ona kĩrĩkĩrithia ona gũkũ rĩ nĩ nyamũ igũragwo na gũkũ Garissa. Ndĩragĩciona ona barĩ ikinyĩte. Ndona ciĩyumĩte Ciĩyumĩte ũguo. Gũtirĩ kĩra. Aracokera mũtoki wa twana. Kangĩruta Gĩkorogotha gĩkĩ. Cũcũ ũyũ gũkũ ndegũka. Mwanga utale kuo. Ngai. Ono yona ndakwĩra atĩrĩ, ũyũ ona ndangĩciara. Ũyũ nĩ mũrĩki. Arĩkĩtie. Ũyũ natuĩkanĩtie ithaku ciothe cia Nyairobi ũyũ. Ndona ũrĩa kahana nginya gũkũ nĩ kathire. Kithio. Nginya gũkũ nĩ Nĩ kũhorokera ara no ũcuria nginya mĩkoa na ndĩgoe. Aca. Ũtũtikomũtigithia. Wakwa gũtigũtuĩka rĩrĩ. Atĩ kĩranĩro gĩa kwĩranĩra kũrĩa kwagũrio mũtumia wa mĩaka itabai. Atĩ wakinya harĩa rĩ. Mwanake harĩa mwanake wagũrania na kĩrĩ. Hau. Hapana. Aca. Na nĩguo tumane hamu na gabu. Tuona mũhiki. Ona niĩ ndingĩrara toro. Ake ndĩmũrugarugĩre. Reke ikarange mwĩhĩrĩto. Ai mami ndio mwakika wega. Ambore. Kwa nĩ wĩigĩte wega. Nĩkĩ kĩroka gũtumĩrĩra nakĩo haha. Atĩrĩrĩ, ũrĩkora mũirĩtu ngũigĩra gũkũ mũirĩtu mwega. Kana tũkĩgwethere mũirĩtu okorwo nĩguo. Bas! No tũmwethere. Motigathoni. Ndũkũrehe cũcũ gũkũ. Gathoni ndonaga ũrĩa gekeka atĩ kabana ngũrwe. Bata. We. Tiga ũrimũ. Etha kĩndũ kĩega. Nake na ũrĩa nyagũthi wakũra kwa principal. Ndũkaigue. Mami ũtanandigire nyama niyo. No igwa rĩu waragia ta mũndũ mũritu. Mũndũ mũrũme nĩ wakwaria ũhoro wa nyama. Na nakũu nja nĩ mũthiaga mũkarĩa. No agwĩkĩrĩra irio icio. Ũcoke na gurio. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ wamba gũcimba ũmenyekaga gũtirĩ. Ma ndũkathi kwetha mũirĩtu no ũrimũ ũrĩa ũkoragwo naguo. Na arĩ kona wakĩrehe kĩndũ kĩega tũgũthĩnjĩre. Mũirĩtu kũrĩ kĩndũ ũragũrĩte gĩa kũrugĩra mũkaguo. Kĩmũtia mũnyitata. Nĩguo nĩ twakinya hau.